tutapanga tugubanga asa no akuria kivishiko kuri msamaria mwema mageitheke muno na to junior tugie na muthenya mwega muno na ciothe aciari aria meko mageitheke muno. Asante. Oh yes, Pastor Julius, good morning sir. Rocking sharp. Good morning. Oh yes. Ndikuo pio na mwathani na gacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuiga kiheo kia muoyo. Oh yes. Na twakena ni undu wa kumukora na ngethi nyingi kuma kwi muthuri wetagwo riri Dr. Githuku na Jennifer Githuku yo ni bebe yake ni bibi yake akuma kuria se etagwo Fulbright Theological Seminary Washington Seattle ngiye ndimugeithie all right etomokena ngethi cia kuma murimo chef zimefika cia murimo ni cioka ongera twambia gutambũrwo ni andu a murimo ri ithuĩ tukĩrĩ sawa ri ni tukũmbũkwo na ithuĩ ona kono muthenya ũmwe ona ngĩũĩ tarukana kuma murimo njukaretwo kĩbirũ ng'ae njũĩ kĩgoco Steve andũ aingĩ mũno kũu mũrĩmo nĩ njũĩ mũndũ Tony Blair na kuma mũrĩmo nacio. All right, toko tukimurika kionia gya kuthura kahinda gatari kuraya ririkana namba itu SMS ni 20014 no mbere ori twina ndeto egie ko korto ikogwira amami aito tukithina mbere bichen tugitumire kure kwa Ajab na cigikoro gikiro ginya billboard ni no ikoro hi no akorirwo ikinya handu ndo hotiro korwo ikogwira mami wanyu twina mweke okorwo ikogwira mami wanyu muthenya wa umuthi no lewe kana kwandika SMS kwetu kura 20014 no kwajia naki ukwambia na kiugo tunashukuru mama wa Ajab. Oh yes. Twandikire ndumiriri njega egie mamu wanyu twandikira ritwa riake na haria akoragwo nigetha twamithoma aigue wega na ukirikana wona wathie shopping ririkana kugura mutu wa Ajab home baking flour ona mutu mwega muno wa safashi madathi mahamri na kila giothe ona keki kiruga na mutu ririkana mutu ne wa Ajab home baking flour all purpose flour ona go tugaga Ajab Yes. That does more. Kabisa. Na ngũririkania atĩ rĩu ndeto kũgũra airtime rĩu nĩ hothetio pio. Ũrabatara kuoya thimũ yaku kahinya *264# wona weka ũguo kuma raini yaku ya Airtel kana ya Safaricom ũgacoka ũgacagũra option 5 nĩgetha wĩkĩre rĩtwa kameme arĩ promo code tondũ na mũkahoro waku na wekĩra promo code ĩyo kahinya *264# ũgakorwo ũkĩcagũra option 5 wona weka ũguo ũgacoka ũkagũra airtime nĩgetha ũgũrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kana wĩgũrĩre na wagũra kuma ciringi 20 gũthiĩ na igũrũ egigokinyira kana ikinyira mundu uria uragurira yukorwo iongereirwo 3% na oho ni twina mukahoro waku koguo na weka uguo ni tukuna namba yaku kuma mwena uyu na tuko tukunengera mukahoro ona aria marakorwo maikinu mukahoro muthenya wa ira no tuko tugitangatha thutha kahinda gatari kuraya na by the way kwina kigoco kihaririirio ni mundu gutwa Mr. Kamau of Kamlesh na kanitha wa ICK St Paul's Church Mairine kule mwana wa Kangari maragotera kigoco Momentum Show Friday na yokite Friday ni rucio ni Friday by the way na ikamemerekio kwetukira Kameme FM live kwetukira action station mundu gwetwo Mr. Pida ikoro kiri guku Paul producer tu ikoro akiri agigiterfa mwena uyu Oh yes, na kemuheni wakiwa na mundu gwetwo Right Reverend Julius Karano Geshero kama wa Kamlesh na kigosho Momentum Show makao magali wega ni Icon Prime Investment Limited Spamol Roiro hamwe na Baraka Smiles na ni Friday no muthenya wa rucio kuma kuri ICK St Paul's Church Mairi kole mwena wa Kangari ndagikeno ni thaa igiri tukitie dakika 27 Mother ukimenyithio ni Peters Kenya shule ya wa Kenya tugekurehera tunakuhitaji road safety campaign erogoreiria uhuthiri mwega wa farafara mitino miingi ya farafara eroimana na overspeeding andu magate mioyo yao dereva wacha ku overspeed nawe ukuwetwo komithia overspeeding tunakuhitaji Peters Driving School nerometie muthigi wa road safety othomithania wa kovia driving otwekaga a driver with the right attitude Oka Kiambu Town Peters Plaza Gethogori Ruaka Gashie Gethorai 45 Mwiki Santon Kayole Nakuru Sokoni Plaza Nyahururu Olkalau Eldoret Nanyukie na Koge Koige Vibone 0721328383 Kana 0705050504 Alright, tukicokereria thiini wa ciuria tukiamukirite muthenya wa umuthi kuna tuko tukimurika iria twatigirie muthenya wa Thursday kinya kihituku na twina kiuria ki haha kia mundu rauga tukoretwo tukidate, we have been dating for 5 years now na turabanga hiki witu Dithemba yokite kwina mucere Dithemba no he murata wakwa weriga kunjira ati my wife to be ni makoretwo makieria kana monekete na ex wake no to ni ndimwihokete ndiamuririe
by bad luck kana good luck kiumia kihitũku ndiracemania na thimũ yake ndirona andĩkĩire ex wake amwandĩkĩire message akamwĩra akamũtũmĩra rwĩmbo rwa kamanda wa Kioi thiohike nake agacokia akamwandĩkĩra akamwĩra in case you lost my account number ndio hii you know what to do ũyũ ti wendo wakwa arendia anyita thiohike marabanga na marabanga Dithemba nĩmakoretwo makĩaria na ex no nĩakoretwo nĩamũtrustĩte mũno rĩu ex wake rĩ ũrĩa marĩ nake akamwĩra thiohike nĩ rwĩmbo mũtũmĩra kamanda wa Kioi thiohike no honeymoon tũgathi nawe nake mũirĩtu amwĩrire thiohike no honeymoon mathi nake exactly okay rĩu rĩ mũirĩtu nake agacokeria ex wake akamwĩra in case you lost my account number you know what to do ĩno ti thogore ya wendo yes kenjuge atĩrĩrĩ hau hena maũndũ maigana ũna number 1 of course ukorwo kiaria na ex nona hena challenge tondu ni kuonania he maundu matari magithira na agĩkorwo nĩ aranjĩria kuga atĩrĩ no meka rwĩmbo kau kena meaning maita methio hike honeymoon tũgathiĩ nawe that means no akorwo he maundu mathiaga na mbere bado matari marĩka kana agakorwo nĩ itherũ hagĩũka account number kanyamũ yakorwo atĩ no mehe mũndũ ũgĩkorwo na itherũ akiuga atĩ ĩthiĩ ũhike like a joke no mehe andũ magĩthorega no honeymoon tũgagĩthiĩ nawe nake akiuga atĩrĩrĩ support ũhiki ũyũ wakwa ndareka no menya he mũndũ ũgĩkiuga atĩ nĩ ndakũrekeire nda support niĩ ngiuga atĩrĩrĩ wĩ mwanake ndũkwamba gũtua cira ũgũikara thĩ na mũirĩtu ũcio no tie guoya tondũ rĩmwe ihiko ithũka nĩ rĩrĩ ndworirie kĩũria ũtanaingĩra thĩinĩ wa kĩhiko ũgacoka kuga atĩ ndonete dalili nĩguo ũma ũmenyeke thaa ici ũikare thĩ ũmwĩre atĩrĩ ndĩrenda ku understand message ĩno wega mũno na tondũ nĩtwagũtarĩria rĩ ĩna two meanings no korwo bado mena kamũbango ga gũthiĩ na mbere na relationship kana ũraigua no menya ona nĩ gũkorwo na maũndũ marĩa metagwo bachelor party ũkaigua before mũndũ akĩrũge mwena ũrĩa wa kũhika rĩ rĩu no korwo nĩ bachelorette party mũndũ akiuga atĩ Kenyambe hinge chapter ĩyo na ex no korwo nĩguo gũkĩbangĩtwo ũyambe ahinge chapter na ex na maũndũ marĩa magĩkagwo acoke rĩu akĩrũge mwena ũyũ agĩthiĩ ahike rĩu nĩ wega kũmenya ũma ndũgakire na ndeto ĩyo na nĩ wega ona ũngĩona nĩ kwanjĩra no mehe mũndũ ũngĩanjĩria gũkayakaiya nĩ mũndũ nĩ info wa mũndũ ũngĩ ota kuga atĩrĩrĩ explain this better tondũ gũkorwo na kahinda gaka nĩ mũratwarana na ex ũgĩthiĩ ũrorete kũhiko rĩ ngaiga hau nĩ hena gathĩna ti mbica njega okay Pastor Jane ona nĩ ngiuga ũguo ĩyo ti ndeto ya gũkira nayo ona ti horo wa kũguess atĩ kwaria kwĩyũrĩria atĩ hihi araigo kana ndaraigo tondũ kuna mũndũ ũrĩa maigaga nĩ mũirĩtu ũyũ na nĩkĩo tuga premarital counseling cibata mũno hĩndĩ ĩrĩa maikaire na counselor ũrĩa ũngĩmatwara through counseling ĩyo mataneka kĩhiko rĩ maũndũ ta macio nĩguo manĩkagwo nĩguo gũkamenyeka atĩrĩrĩ ndeto ĩno yumĩte kũ na ĩkinyĩte kũ ũkĩmwĩtia account rĩ hihi ũrageria kuga atĩ no andũ nĩ mabatara ũtambũrũkie ndeto tondũ angĩtuĩka nĩ akire na ndeto icio nĩ ciatirihĩrwo hau rĩ ndeto ĩyo gũtũrege ya mũthuri ũyũ na kaũndũ kanini ona gatakonainie kĩhiko-inĩ agakona kaumbuthũre maũndũ mangĩ ingiuga atĩrĩ ndeto ĩno ndũgakire etha especially counselor mũndũ tegũtambia ndeto mũno ethai counselor muthi mũikare thĩ nĩguo mwĩgwo atĩrĩ kĩhiko gĩkĩ kĩrathiĩ atĩa na ndeto ĩno rĩ ĩhote kũrutwo ũrĩa yagĩrĩire no ũcio akwĩra hihi nĩ monagwo na ex rĩ hihi he ũndũ ageragia gũkwĩra hihi no ndũ ageragia gũkwĩra no agetigira gũkũhe ndeto gĩtaũ ingĩmwĩtanie na niĩ ta mũgata ndĩmũge tondũ he kaũndũ wanjĩrire rĩ ta he ndeto iria waheaga wega to ngwĩciria hihi he kaũndũ andũ moĩ we ũtoĩ ndikuga nine kĩhiko no nguga atĩrĩrĩ tamba ũrikĩrie ndeto tano ikinya rĩngĩ okay agoka nginya account number rĩ hena thũgũrĩ ho account number nĩ mbeca igĩkagĩrwo ayoikia mbia no ningĩ ti ya wendo wa mũndũ ũyũ ngwĩciria andũ aya erĩ rĩ heck o tondũ maragia twao no kona ti mbia ikagĩrio tondũ amũga in case you lost nĩ kuo ati kĩndũ kĩhũthĩrĩtwo
Okay, no ari nayo. In case you lost. In case you lost. No, ari nayo. Ari nayo na ne anakimuhe mbia. Ida kia kumurahi mundu ndari na muhuko muriku koguo ndirikanaga. Ndeto icio cikona cikaro thi. Reke maikare marie. Marie. Reke marie. Pastors muriega. Muno. Hajira ikande kuri watho ugiritie muthuri kunyita mwana wake. Twagiria na kana kairetu a baby girl 2 months ago muthuri wakwa ndari amunyita ona ndendaga kumuhutia. Ndauma thibitari anjirire tutigikoma gitanda kimwe nake mwana akiongaga na aiguaga karira akahana toyo wa thecwo matu na cindano. Kana hihi athuri namanyitagwo ni kindu ni nyeno itagwo postpartum stress. Rori kan makinyitagwo nio. Postpartum depression ndigĩmunyita cause it's a hormonal problem. Na yukagira mutumia uria heo mwana ucio. Ni stress ya it's actually postpartum depression. Ne atumia amwe maheo ciana ni undu wa changes icio cioka nyingi muno hormone-ini ri. Atumia amwe no igua makio mahana ta maguruka ti kuguruka iko depression na ni thondekekaga na irehagwo ni hormones no anyita. It's a hormone induced depression. Na ti murimu, I mean ti kindu gya gukua uguo ni murimu na ni thondekagwo no muthuri ugwiciria na maundu meri. Hihi nake no ndikimite uguo agikomita postpartum stress. Hihi akorwo hinya ena wiru wa mwana uyu kajire ne kana heo mathaa maingi tagu atwanagia na kiuria kia muthuri igate ona mwana wake akionga kaigua tangimugutha. Gwicirio ena wiru wa kuona mwana uyu attention ile agaheo ni nyina na kuona hihi maito oru haha ege akinyitete okana gake kanini akanyitwo ni wiru o tinomo tondu atena ndra ya munyita. Kiuria ni riri hihi anakorwo hena kiuria kirikite gukira haha. For example, muthuri uyu hihi anaria kaiganio na atu ithe wa mwana uyu. Tondu icio nicio itumire cingicungiriria. Kungiaga uguo ni angienda kurio aige wega muno kana hihi kekana gaka igetu githĩ ti maito ogituĩtwo kagukohe undu manekana na mamu wao tondu undu ti normal. It is not normal. Kuigua mwana waku akirira ukaigua to gaturika maturi mwana ucio mieri iri ndu wa munyito uguo kenyitira kana gaku na mutire mwa body na kori undu ucio ti normal. Muthuri ucio ne kwenda guteithio na tuga maundu mamwe ona tutige gutuga mundu ciga ne athie the mundu ngemuteithia ona kwa mathia clinic ne rie na ndagitari ucio kana nurse na he uria mangiteithania. Okay. Mr. Julius nguga atiriri ogwiro no he undu ikaga atiriri wakwa no ko muthuri ndari etikira no he andu monaga ciana riu akarigwa atiriri mwana ngumunyitira nako andu magakorwo mena meciria macio undu wa keri mundu wakorwo na unduire muingi tradition no yakwa ni ndingenyita mwana kone kore unduire weraga andu matikanyita ciana ciao makagate mukoyate muthuri ndahutagia mwana riu hata ukora ni mundu to cio wina tradition iteyo tondu biologically ri he hormone releaseagwo mwana aciarwo na releaseagwo thini wa muthuri ikanjiria kumo prepare kuhota gwikania na mwana ucio ginya ukona muthuri ta riu no mono akome ategukira ni undu wa mwana kurira no riu ni undu wa hormone ya release ri ukona rimwe tondu mutumia rimwe ni anoga muno ri we ni urokira akanjia kwa mutumia ogithia mwana tondu riu gutu gwake ni kwahinguka koguo uyu ri no tuge ni uria tradition muingi no me andu matendaga kumiga ati ndingeruga no ahotire kana athie mukawa he andu maiga ni ndingenyita mwana he andu maiga ona matingekuwa he kindu matangikuwa niga unduire ucio murikiru muno na oguo kwiru tuli Pastor J no kwa akara oguo ako hindi mwana ngenania tene ni wigaga atiriri ni igaga atiriri no ko ni agu suspect ati ni wathite handu ona gatihana matone maraiha muno ukora ru aikia lithoguo okay na gatigage gataguito nginya murire ni ukoragwa oikira geke ngure mundu urenda gugwetha bwana gutire handu angikwagira ana igana gwito ni ndigwa ciana cirigaga toyo
Gaga nikagamba muno. Ai mugambo ucio ti mwega. Na inyiro ri arama. Inyiro ri Kristo. All right, tuko cokaria thutha kahinda gatari kwa na kiuria gya kuririkana namba itu SMS ni 20014 kwa na kiuria o giothe kaundu kana guthumbura kegie family yaku na bebe yaku na family yaku tukire SMS kwetu kura 20014 Pastor Jean Pastor Julius wako hapa nigetha matigirire ati maundu ni makoro makiagira family yaku na ikara uria kwagirire ndagikeno ndarora ngona ni thaa ithatu etigetie o ndagika 20 Mathaa ukimenyithio ni K24+. K24+. Come, Niku plug. I admit, before we met, I'd let myself go a little. I thought, how on earth am I going to keep up with her? So, I went back to the gym. She changed my diet. Delicious food, made with fresh fry cooking oil. Now, I feel great. Cholesterol-free, natural vitamin E, triple refined fresh fry premium cooking oil for healthy living. Beba nambao, mali ni bao tu, beba nambao. Haya, nikioredi kifao haha. Dirona tuk-tuk, duthi, washing machine, car wash machine. Eida siyo ni kifao customer, shiriki tuedi, ona besha ni kifao customer. Haya, ate ginya besa. Ate areu. Igira M-Pesa, wekire pay bill 150. Shagura na bashaku idhato, shia munyaka 0 to 9. Oromereri na kiugo kameme. The account number yaku thaka na shilingi 10 gidaya shilingi girie mwe. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Wambere sukuru yo neguo ukoro we sukuru wa mwanya itura-ini riri neguo tondu ni ndanogetio ni uria cukuru ruta wira guku ndendaga kuhe arutwo githomo kiega fiu gutigirira arutwo akwa othe nio maratongoria guku guothe ndukiyandikithie na Mwalimu Plus Learning Management System. Ate Mwalimu Plus Learning Management System ni utungata mweru wa ICT mwega fiu na cukuru ciothe. Mwalimu Plus ni iratorana system iria iho ya githomo na ihotithagia arutani na aciari kumenya uri arutwo marathie na mbere ki mathomo na oho kumahe indo ciothe cia guthoma. Oho cukuru we yandikithia na Mwalimu Plus ni maraheo tablets na softwares oguo matigotinda makigura indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your student and parents an edge over others. Juma Modhieno, nyitanira na His Grace, Bishop Mike Wanderi, kuma kanithaini wa CFF Kiabu, agikurehera kihujio mwekwe kugerera Kameme FM, ne Juma Modhieno, kwambiriria thaa 11 cia rucini. Ndwe mogaka ndoi ni njokete. No ende guku, no ende ndonyo. Ciria marehenia na mzima te nio magacanja mukira ndonyo. Tane tuingira haria. Twambe twikire kanyama. We, twikirira kanyama. Uri, maririe ni agukumenya. Tekira kanuthu, na ndukanjikirire kakara kana ba. Moikari wa Dagureti na matora maria marigiceirie. Gatano gaka twina date nawe. Okoshimanie na team Shanjamoka. Modoni wa Keruba aka Baby Tops na General Gakogi aka Mogaka. Niogoko togio mwago ni waithaka wa Jeni. Ina mwigene wa doalia batahuthagira kiraiko Negatano gaka emwe kuma Dagoretti Market tumagaretio ni the Association of Real Estate Stakeholders. Alright, tukicokereria na Pastor Jane, Pastor Julius na ciuria iria we kuretwo gikia kana wikitie kwetu kura 20014 tabatu thikore kwa Ajab todo mutua Ajab kana kaboni ya Ajab na kuririkania ate mweke ori ho wako twikogura mami aito. Yes, na kirioneka no gutwandikira ndumiriri negetha tukimukungwire radio-ini tukimukungwire akigwage haria muci. Oh yes. Twandikira ndumiriri njega ya mamu wanyu tari ga poem ugwe ugwe maundu turia twega na gwikira kira gitumagora kira tuma mukungwire utwandikira kwetukira 20014 wabeti na kiugo tunashukuru mama wa Ajab twira haria ri utire twari yake coke twandikira tundu twega negetha tuthome riera-ini na oho coke tukunengereria mukahuro kuma kwa Ajab. Ririkana wathie duka etia mutu wa Ajab Home Baking Flour
the flour that does more. Oh yes, na ngorikania agikorwo ni ukwenda rugambi rwega thiini wa thimu yaku kaundu ni kahuthu muno kahuthitio gia fiura batara ukorwo kiandika SMS peke yake no kwandike w for wahianyu ukorwo gituma kuri 23175 wandike w ukorwo gituma kuri 23175 wona weka uguo ni ukorwo gitumirwo makinya maria ukorwo kirumirira nigetha ukorwo kiamukira rugambi rwega thiini wa thimu yaku tucoke kuri pastors Daviai. Yes. Owe ni muthuri wa ndeka. Mutumia wakwa nierega kura norire na ciana ciakwa na githia kihika kungi ni ndwiretie na ngamenya kuri ari no ni njethete andu a wira tondu mutumia wakwa ndenda kumweheria ni mundu worire mutumia akiura na ciana na agaturia kamenya kuria mutumia hikite na hikire na ciana koguo kuria thire mucio uri athire kihika na ciana agetiga muthuri okwa wiki muthuri ni akete uthuthuria kana akoretwo akimenya kuria mutumia aikaraga na arenda kumuraga. Number one kuga atiriri of course ucio ni muthuri agera ruo ruingi muno tondu muthuri kuigua kibanga maruta macio ri that means ni ruo rugakira njano na nguga undu wa mbere atiriri ni wega uguo waiga uguo tondu kuu ni number one ukanjiria ruo ru ukanjiria kuruta ngoro no number two he maundu marehaga thina gukira uria ukubangite tondu riu yes ni weheria mutumia ucio ciana ciaku ti ukumena ikumenete waciheriria nyina wao number 3 onawe ri hena possibility ya ugathie njera koguo weheria ginya maisha-ini mao he handu mundu arora akamenya atiriri ona ni andu igana matunyagwo indo na magathi mathuku maingi na riu tondu mutumia ni ethite akora ri towe wiki ni ngiuga atiriri ucarie mundu ungiota kwaria nake ona ungihota gutucaria niguo ngoro yaku ihote kuhona tondu thina ndusolvagwo na thina na revenge irehaga ruo ruingi na weka gutete ni ugakena urikaraga uguo kanjira kuririkana maundu maria wekire hindi ya kiongo giaku igacoka nomori ni gukaria realize ati gikuo thakame guita thakame ni kindu kirumagira mundu nginya hindi ria kahuruka koguo ndugecire undu tocio caria handu ungihota kwaria na mundu na ihoya ria tungikuhoera ni ati Ngai ahorerie ngoro yaku na akuhe thayo. All right, Pastor Jean. Ni ingiuga oe namba itu ni tungienda guikara thi nawe ni tungienda guthiga thavari gaka nawe tondu muthuri gukinya hau namba imwe neka wega bona wahianyu tondu no ni ingi meka maundu na matierie ona gutihoka na kuoka kameme ati ne kuga undu to ucio ni undu mwega ni tukuhe namba itu oke tuikare thi nawe tote gutirithia kironda kihone tote kwariria mutumia agicokie ciana ici no gitikire ati ucio athi ne athie njira mundu atiriri watigwo itikira gutigika no ndramenya na ruo rwa ciana icio gucitua cia ndigwo tondu ruo kuohwo maisha mutumia no oraga ciana icio wendete ri ugucitiga uguo tafakari haya. Okay. All right. Na hekireta kiugo camanitie na kio ukorwo gigiethana nakio kia mundu wina kaundu kakuririro kauno ni muthuri. Okay. Tubecokie giki. Hindra COVID yokire yandikite na githungu. When COVID struck, rira COVID yokire, by bad luck muthuri wakwa ni afutirwo wira kana wira wake ni wathirire wa utereba na he was a stay at home dad na ni ndarutaga wira hindi iyo. Thutha cio ndacokire ku discover kana ndakorirwo ngimenya ati muthuri wakwa ni maranageria na mutumia wa miaka 64 64 years kwa jana ndika into brackets shosho na rira ndamuririe akirega akiuga ati ti maundu macio ni wira ethaga akiuga ati atumia aya akoru meda kwaririo na gacira kau tondu hi no korono anyandike wira aya akiuga ni agutiga horo cio na giona ni atiga na Ngai ni akorirwo agiturathima na akiona wira o thutha mieri eiganona ginya muthenya wa omothe tukoretwo tuikarite wega na muthuri no kanginya na mbeca ni akorwo agi provide wega muthenya wa iyo niguo ndamenyire ati mutumia uri wa miaka 64 ni akorirwo kimwandika ari personal driver na mundu wa errands ucio ni mundu wa gutumaga koguo bebe ria ya miaka 64 ri ria majataga nayo ri ni we acokire kumwandika we kejugi atiriri kiuria giakwa kia mbere ni riri maragia atia auga ni go flat ni flatting. Oh yes.
flirting ino ri yakinyite ku no he mundu ngita dia na dia no ito ni flirting tondu gucucu wa miaka 64 ri makiona ndigukihũthĩra kĩo kĩu gutikire mundu ũgĩkũraga no ninge miaka 64 ri tutie muthuri no wa miaka 100 ri niguo ha no akohe na possibility igĩrĩ hihi no wĩra araruta ori andu a marketing no bwana hienyo andu a marketing ungemuthikiria wĩra-inĩ wake tige kwenda kũmenya ũrĩa meganaga na andu na ngoro yake ndĩrĩ hau. How are you my dear, do you want to buy? No na dana gwĩta my dear tondu ona nĩakũĩ ni marketing guo nake ngũciria ekaga marketing nĩguo nĩ wĩra no anyita no mbinu ciake citiarĩ njega enyihetie ona kwenyihia kuona ndamenya hiyo na hihi cucu no akimura tondu twiri tutatui kiuria giakwa ri muthuru waku wina wira tondu cigotuagwo no ngi wina wira ati ni akoetwo no ndukirite ucio tondu uma madangiokire akure cucu re no uranyandikire wira angikimura no githe dangiaregire na ni mugabatara gia kuria na gia kunyua kiuria giakwa ni riri hena wira ungi tiga higo kimwita ndia kana baby dikio mafrataga atia hena wĩira ũngĩ tondu cigotuagwo na ũrĩa ũngĩ hangĩkorwo hatirĩ rĩ ruwe muhoere Ngai ũmũre baba teithia mũthuri ũyũ wakwa ige mĩhaka yake none mũtumia ũyũ mũkũrũ piũ ũkĩra Ngai mũhingũre maitho aroga kono nĩ cũcũ piũ no ũcio no ogituma mone gĩa kũrĩa mũciĩ ini makibatara wĩra angĩkwatire no ndũ ũngĩ bona hianyo rĩ ai no kwaririe gone wĩra wa personal driver rĩ no challenge personal driver no handũ makuhanagĩria mũndũ na mũndũ mũno na gũtũmatũmagwo errand boy eke ngũre bona hianyo nĩ kabo tuĩke errand boy handũ ha kwaga wĩra niĩ ndiũĩ hata angĩkorwo no ndũ ũngĩ hihi Pastor Julius ena akuga Pastor Julius njugete mũtumia ũyũ no ena reason ya gũkorwo akĩigua ũru tondu wete imagine no ko we muthuri nona mutumia akwenyihĩirie muthuri wa miaka 64 akwĩra nĩ wĩra aretha akwĩra nĩ wĩra aretha no ko nĩ amwĩtaga ndia no ko he tũndũ tũrĩonete no conversation ĩrĩa maragia na mutumia ũcio nĩ determine decision ya mutumia ũyũ tondu agĩkorwo nĩ maragia waganu rĩ hau niho angĩona atĩrĩrĩ agĩthire maũndũ maya no mehe waganu ũngĩona nĩ open no agĩkorwo no kwĩra atĩrĩrĩ no ko andĩka hau ũguo I will drive you around, I will make sure ndũkanoga you know you are wonderful he tũndũ tũngĩ ũngĩrora he mũndũ ndona makĩte mũno mwena ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ ko nĩ mehecirie ũngĩhota kũgũtũkĩra wocia marketing no rĩu conversation ĩrĩa tondu twĩra wega nĩkĩ maragia rĩ ĩyo nĩ determine no ko nĩ amwĩte ni wanoga nĩ ndĩkũmacanjaga mũtumia mararehe thĩna rĩ ngwĩciria mũtumia ndaiganĩire na harĩa mbere akiuga nĩ amũkanirie na akiuga ndagũcokera rĩu ningĩ nĩona wĩra no korwo hinda kĩrĩ mũiganĩru mũno na harĩa mbere rĩu hau nĩguo ndaiga conversation ĩyo determine na njuge atĩrĩrĩ ngĩhũria if it was a man wone mutumia waku nĩ araflataga na muthuri ũrenda kũmwandĩka wĩra ũcoke ũigue nĩ andĩkirwo wĩra nĩ muthuri ũcio ma wĩ muthuri no wĩtĩkĩre mutumia ũcio arute wĩra kũu ndigwĩciria no kũgĩe na hinya muthuri ũyũ nĩ wohĩtĩtie tondũ angĩrire mutumia ũyũ directly niĩ nĩ ndatigire no mutumia nĩ anjĩire thiĩ wĩra ngwĩka atĩa rĩu from there namenya na mutumia no akũriliza kwĩra thiĩ tondũ ndakĩonire nĩ wacenjirie ha hena mbara ya ngoro na thĩinĩ wa mutumia ũyũ ena ũritũ nena guoya rĩu all wĩra nĩ Pastor Jane he investigation nĩ wĩka ciaku kahora ũmenye ũma ũrore muthuri waku kana he maũndũ acenjirie oka mũciĩ kana tondũ tũrĩa ahingagia tene no ahingagia kana he kũndũ athiĩ ũkaigua rĩu we wĩka investigation yaku no ũtarĩ na haraka then you make a decision kuma hau alright thimũ cirutwo password na ĩno ĩngĩ ĩtagwo atĩ ĩno ya gũcoracora ũũ ĩyo ona yeherio nĩ tũgũmba gũtithia o hanini tu thutha kahinda gatarĩ kũrĩa tũgũkorwo tũgĩcokereria wega kwĩtũkĩra 20014 tũikĩrie SMS ya kaũndũ karĩa karagũthumbũra mũno wĩna bamĩrĩ yaku wĩna bebe yaku tũikĩrie SMS 20014 tũgĩcokereria Pastor Jane na Pastor Julius nĩ makorwo magĩcokereria na rwĩmbo rũrũ ndĩrathaka rũtirahutania ona hanini na kĩũria kĩu tuorio ona hanini tirahutania